Kĩĩranĩro kĩa ũheani wa laptops kũrĩ arutwo a class 1 kĩaumire kũrĩ thirikari ya Jubilee mwaka-inĩ wa 2013 thutha wa President Kenyatta na mũnini wake William Ruto kũiyũkia ũhotani. Na mwaka wa 2016 mũbango ũyũ ũkĩrugũrio na arutwo mathukuru matiganĩte makĩambĩrĩria kwamũkĩra tablet handũ ha laptops ta ũrĩa gwabangĩtwo, thirikari ĩgĩtetera na kuga tablet ciarĩ na raithi. Muoroto wa mũbango ũyũ warĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩ mahota kũhĩmbĩria tekinoronjĩ mathomo-inĩ mao, ũndũ ũrĩa ũtahotete gũkinyanĩrio nĩ mĩanya mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ho, na nĩkĩo rĩtana rĩkoretwo rĩgĩikio rĩa gũteanĩria mũbango ũyũ kaimana na andũ-inĩ ha kĩrabu cia kompiuta ithondekwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ nĩguo kũguna arutwo othe. Nĩ wega tũkiri ũguo twĩyũrie atĩrĩrĩ, laptops ici twatwarĩire ciana cia wanu na rĩu irathire tu rĩ, ciana ciao iria irĩ three rĩ igathomera kũ? Na tũngĩhota gũkorwo nĩ tũgũthondeka computer labs, tũthondeke computer lab ta ĩno, twĩkĩre computers kũu, computers icio irĩthomagwo, irĩthomaga na ciana cia 1, cia 2, cia 3 nginya ona ciana cia 8. Mbere ya mũbango ũyũ kũrutithio wĩra, meharĩria makinyanĩru marĩ magathĩkwo arĩ hamwe na ũthondeki wa irathi, ũgacĩrithia wa ũgitĩri thukuru-inĩ, gwĩkĩrwo thitima thĩinĩ wa thukuru ici, ũheani wa mathomo ma ũhũthĩri wa macini ici kũrĩ arutani gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. No kwaga gwĩkĩrwo kwa maũndũ maya nĩkuo kwarĩ kĩambĩrĩria gĩa kũhotoma kwa mũbango ũyũ ũrĩa waigĩirwo keheri-inĩ mabirioni ma mbeca. Kaunti-inĩ itiganĩte ta kaunti ya Nyĩrĩ, mathukuru marĩa tũcereire arutwo nĩ makoretwo makĩhũthĩra tablet ici, ona gũtuĩka arutani marĩ ona matanya maingĩ megiĩ mũbango ũyũ. Korwo thirikari no ĩhote kũgĩa na computer labs cukuru ciothe, that one can be sustainable, kana nĩ mũbango ũtarabatara kwerũhio o mwaka o mwaka. Thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2018 2019, mũbango ũyũ waigĩirwo keheri-inĩ ciringi birioni 11.9 gũtigĩra mathukuru nĩ mathiĩ na mbere kwamũkĩra tablet ici. No thĩinĩ wa thukuru nyingĩ macini ici no rũkũngũ iragĩra thito kuona itiĩrĩga kũhũthĩrwo. Nĩ mũbango wanakorwo na ihĩngĩca nyingĩ na wanekĩrĩrwo nganja kuona thikũ nini hĩtũku Auditor General nĩrĩga kũrekereria riboti ĩrĩa yahithũririe kũra kwa makĩria ma ciringi birioni 15 iria ciarongoreirio kũhũthĩka mũbango-inĩ ũyũ. Gũgĩetagĩrĩrwo kana mũbango ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩcenjio ta ũrĩa atongoria ũndũ ũmwe na arutani amwe mendekithĩtie. Hau nene nĩ mamirioni ma mbeca iria irĩkĩtie gũitĩrĩrwo mĩhang'o-inĩ ya kũũgacĩrithia, na oho kĩũria gĩa kana warĩ ũhũthĩke ta itharaita rĩa gwĩka kambĩini kũrĩ ateti ũndũ ũmwe na kwĩyethera ngumo ya kĩũteti kana harĩ ũndũ wa bata warĩ ũkinyanĩrie. Yes, uppercase. And then school. Primary school. We end that sentence. Are you set with the next sentence?